Nĩngũithe mũno mũthenya wa ũmũthĩ, gakĩoka wĩ thayũ, karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel-inĩ yakwa ya Kevin Wanyambura. Na ndekũria rĩrĩ nĩ ikereka rĩerũ mũno makĩria rĩrĩa tũkoragwo tũkiuga nĩ kĩndũ gĩagĩtwo The Courage Within, kana nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũkamũkinyithĩria nginya hau arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ rĩakwa ndicenjetie, rĩakwa nĩ Kevin Wanyambura, no tũtanathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, video ĩno tũramĩcutĩra gũkũ mũkawa-inĩ wa Eastward Hotel ĩrĩa ĩ mwena wa kũndũ gwagĩtwo Nyahururu town. Tondũ tũkĩrĩ na ũmwe wa haha ũguo rĩ, tũkĩreke akorwo agĩtũgeithia. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ũrĩ kwega? Ndĩkuo wega. You look smart. Thank you so much. Thank you. Nĩkwenda ũgeithie mwari witũ. Mwĩre wĩtagwo atĩa, gũkũ nĩkũ tũrĩ, nĩkĩ, what do you offer, and all the services. Then ũtupatie namba yenu ya simu. Oh, awesome. Wĩ mwega mwĩroreri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Esther Wachira, ngoragwo gũkũ mũkawa wa Eastward Garden Hotels Nyahururu ta operations manager. Gũkũ Eastward Garden Hotels nĩtũkoragwo na offers ngũrani ta rooms cia gũkoma. Twĩna rooms, for the rooms twĩna apartments, 2 bedrooms, 3 bedrooms, nginya singles, na ingĩ nyingĩ, na nĩtũhostaga groups nginya nene. Nĩtũkoragwo nginya na irio. Tũkoragwo na nyama choma, ngũkũ ya kienyeji, gatapuki, everything you can find in a restaurant. Then we also have conference halls. Jiguwa magĩciĩta state of the art with modern facilities. So we have that. We like host conferences. So if you are there and you're looking for an ideal setup, handũ serene, handũ hatarĩ na inegene, hena rĩera rĩega, we are the ideal place. Tukoragwo Nyahururu town, barabara-inĩ nene ya Koinange, kũrigania na Deliverance Church. Namba citũ cia thimũ nĩ 0717 172 432. O rĩngĩ namba ya thimũ nĩ 0717 172 432. Na inyuothe mwĩ karibu. Na ngĩkorwo thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩnyitania nani, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũguo wega, tũkorwo mũthenya ũmwe twĩna mũgeni ũyũ tũgũkorwo agĩtũnengeria rũgano rwake rwega mũno makĩria, hihi amwe anyu nĩmũkĩmũĩ na arĩa angĩ matikĩmũĩ rĩngĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenya mũno makĩria. Ndũkariganĩrwo gũkorwo ũgĩ-subscribe na makĩria ma gũkorwo ũgĩ-share video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkorwo ũgĩtũtigĩra comment nĩgetha ũgĩtũhe nginya hihi mawoni maku. Na tondũ twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkĩmũnyita ũgeni, na tondũ akĩrĩ haha ũkĩhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ kuo wega? Ndĩkuo wega. Karibu. Asante. Na ũkĩigua wĩ mũciĩ? Thank you mũno. Na nĩngwenda ũrore kamera ĩno ĩ haha mbere witũ, ũkorwo ũkĩgeithia mũrori witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũmwĩre wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri wakwa kana wa channel ĩno ya Kevin Wanyambura, njĩtagwo John Meli. Marĩtwa marĩa moĩkaine mũno, na ingĩgwa njĩta macio mangĩ ma kũrĩa gwitũ gĩcagi maitekuga haha nĩ menyaga, ingĩgwa njĩta rĩu ngamenya mũndũ ũcio nĩ wa gwitũ gĩcagi. Rĩtwa rĩrĩ rĩtwo Meli rĩ, no twanjĩrĩrie hau ũguo, tondũ watwĩra hena rĩtwa rĩngĩ rĩa kũrĩa gĩcagi na nĩ watwĩra wĩtagwo John Meli. Rĩtwa Meli nĩ rĩaku kana nĩ rĩtwa rĩa wĩra? Okay. Nickname. Nĩ tondũ nĩ hũthagĩra brand ciakwa cia maũndũ marĩa njĩkaga. Nĩ tũgũkorwo twĩre rĩtwa Meli kũrĩa raumire. Ngũkwĩra. Mwĩtagwo John rĩ, kana mũndũ wĩtwo Meli, ngwĩte Meli tondũ ndamenya ũgwĩtagwo ũguo. Aciarĩirwo kũ? Ndaciarirwo kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ, Gathanjĩ village. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ icagi iria ciarĩ cia Moi cia icagi-inĩ kũrĩa mĩtitũ-inĩ thĩinĩ, tondũ my mother arutaga wĩra wa forest. Ũguo nĩkuo twaikaraga. Rĩrĩa ciarĩkirie kũingatanwo mwaka wa 1989, tũkĩehera kũu, tũgĩtwarwo Mairũ-Inya. By then hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ na my sister tumanĩte thutha, no ithuĩ twarĩ cukuru, ũguo twathire gũikara Mairũ-Inya. Na tondũ hĩndĩ ĩyo matiĩharĩirie atĩ nĩmekũingatwo rĩ, ũguo twathire gũikara gwa cũcũ. Na nĩkuo twathomeire, ndambĩrĩirie Gathanjĩ primary school, no ndathiĩ Mairũ-Inya rĩ, ngĩthiĩ cukuru wĩtagwo Kĩmarũ primary school, na later on ngĩthiĩ Kĩmarũ nĩ ĩrĩa ĩ harĩa Mairũ-Inya? Ĩ Mairũ-Inya. Ndauma Kĩmarũ rĩ, ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru wĩtagwo Retire primary school, ngĩthoma nginya class 5. Ndathomagira class 5 rĩ, rĩu mami ngĩthiĩ kũ-join mami, my mother, tondũ my sister ũrĩa twaumanĩte nake thutha nĩahikire, rĩu no niĩ ndagĩkoretwo ndĩ nini mũnini gwitũ. Ũguo ndagĩthire gũthiĩ gũikara kũrĩa mami agĩikaraga. Hĩndĩ ĩyo mami rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ aikaraga kũndũ gwĩtagwo Busara, Nyahururu. Ngĩthiĩ kũu itũra rĩu, mũtumia wa rĩu wetagwo nyina wa Monica, ũcio nĩwe mami witũ.
Rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩkĩrĩkĩria mathomo makwa mothe ndĩ na kũu. Okay. Rĩu nĩ nginya form 4? Wauma form 4? Rĩu rĩ ndarĩkia thukuru rĩ nĩ ndathire in fact ndiarĩkirie form 4 na ti kwaga ndagire mbia, hihi no maũndũ marĩa marĩ kuo ma wanake kana hihi na peer pressure ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndathumbũragwo mũno nĩ kĩheo kĩa wũini hĩndĩ ĩyo, rĩu ndiramenya kana hihi ũkwenda twambĩrĩrie hau kana ũkwenda njane ĩyo ya wũini. No rĩu ndarĩkia thukuru o ũguo rĩ, hĩndĩ ũguo warĩkia thukuru rĩ, na nĩ wakorwo watwĩra ndwarĩkirie form 4 rĩ, warĩkia thukuru kĩ, nĩ wanjĩrĩria secondary kana warĩkirie class 6? Nĩ ndambĩrĩria nginyagia form 3 ũguo ndiakĩrĩkirie kũu kũngĩ. Rĩu rĩ ndiarĩkirie form 4 na ti kwaga mbeca ciagire tondũ mami witũ akĩrĩ servant. Nĩguo. Ũguo nĩngiuga atĩ nĩ ndiagire cia gũthomithia. Na ti kũrema ũrĩa mũndũ augaga atĩ ndakĩrĩ mũremi, no nĩ harĩ maũndũ ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, angĩkorwo harĩ kĩũndũ kĩrangucia mũno maũndũ-inĩ ma art na wũini na ndũ ngĩremwo nĩ kũrĩkia harĩa. No ti kũremwo ndaremirwo atĩ tondũ mami nĩaremirwo nĩ gũthomithia. Ti wagi wa mbeca? Aca. Hĩndĩ ĩyo wauma tuge nĩ kũrega warega thukuru rĩu? Nĩ kũrega. Nĩ kũrega. Aciari moire ũhoro ũcio atĩa? Mami witũ nĩ single mother. Okay. Nĩ arakarire nĩ ndangĩkĩkena. Ndangĩkena ona hanini. Ndangĩkena tondũ ndũnakĩrĩkia thukuru. Ũguo no nginya hangĩagĩire na mshike hapa na pale. Ngĩcoka ngĩgĩtabara ũndũ-inĩ ũcio no ho ngĩgĩkunda. Rĩu no nĩ hĩndĩ rĩu nyonaga maũndũ na wariĩ. Kaba ingĩathomire mũno tondũ maũndũ marĩa njĩkaga ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta rĩu for example rĩ, na ndikwenda gũkiuga ũguo atĩ andũ matikanagĩage gũgĩũka tondũ maũndũ marĩa njĩkaga attachment andũ maumĩte university na kũrĩa kũngĩ, no by the way thomire nginya andũ a university mawĩra marĩa ndutaga nĩguo, no matingĩkĩmenya atĩ ndagĩkinyire hau ũguo. Nĩ warega thukuru, mũciari nĩ arakara, wacokire ũkĩrora nakũ? Kĩrĩa ndekire rĩ, ndarĩ mwana mwathĩki by the way mũno, na ndauma thutha hanini ndauma twathiĩ mairũ inya rĩ, ndathiĩ gũikara na my aunt wĩtagwo Ann Rose kana Ann ya ũĩkaine Ann, na cũcũ witũ na guka hĩndĩ ĩyo makĩrĩ muoyo, na andũ acio marĩ a kanitha mũno kwa mũhĩa harĩa ndani. Rĩu rĩ ona in fact andũ aitũ maugaga atĩ ngũtuĩka mũhĩa nĩ tondũ mitha ndakĩrutaga yothe na maũndũ mothe ndekaga ma ũkanitha mũno. Ndirĩ handũ ndegemagĩra maũndũ ma hĩndĩ ciothe ndakoragwo ndĩ committed na maũndũ ma kanitha. Ndarĩ wa kwaya in fact na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Hĩndĩ ĩyo kwaya ĩrĩa ndainaga hĩndĩ ĩyo rĩ, ndainaga kwaya mwaka wa 1992 kwaya ya mairũ inya na 1992 na nĩ twainaga na ndainaga kwaya ya Mũtanga. In fact channel ĩno Ngai amĩteithie mũno ĩmenyeke tondũ andũ a Mũtanga na Mũng'etho mangĩmenya atĩ nĩ niĩ kamũndũ karĩa kamaigithagia hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo no make tondũ ndarĩ mũnini na ndainithagia kwaya ya Mũtanga Parish andũ makĩria ma 100 karibu wao. Ndamainithagia ũguo kwaya na ndamakondakitaga na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na andũ mainaga anini. Rĩu monete kamũndũ kaigana ũguo nginya twathiĩ music festival tondũ Catholic cia nyingĩ rĩ, kwaya cia Catholic rĩ nĩ ithiaga macindano ma nyĩmbo na makwaya marĩa mangĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ Nyahururu Parish nĩyo yarĩ nene nĩkuo tuokaga kũinĩra at parish level na diocese level, deanery level, rĩu tuokaga kũinĩra Nyahururu. Reke ngwĩre andũ maunanaga kunana manjĩndorere tondũ ndarĩ mũndũ mũnini. In fact nĩ ngũkũnengera mbica ĩyo nĩgetha wĩkĩre harĩa ũguo nĩgetha mone. No ngĩende moni mũndũ watuĩka arĩ mũnini rĩ. Ndarĩ mũnini mũno na ngĩina na ndatungaga nyĩmbo mũno na nĩ ndakĩhunjagĩria imwana cia rika rĩakwa na kũruta mitha. Rĩu othe mamakire mũno mona atĩ nĩ ndagĩtuĩka mũhĩa hĩndĩ ĩyo na magĩtuĩka disappointed.
bado ndoka na gũkũ ngĩjoini My Mother mwaka wa 1995. Tutanakinya hau ũguo rĩ, nĩwainithia andũ kũrĩa kwaya kanitha-inĩ na andũ nĩmamaka ndũnatuĩka mũbĩa. Wagia gũtuĩka mũbĩa nĩkĩ? Ndimenyaga harĩa maũndũ magĩrĩ along the way ndiũĩ kũrĩa gwathiĩrĩire ya gũtuĩka mũbĩa. No ũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, onokorwo ndiatuĩkire mũbĩa rĩ, no ndungataga Ngai na njĩra ingĩ. Ndauma kanitha nĩndoka na gũkũ mũciĩ rĩu kũrĩa ngĩjoini My Mother na kũu ndiagĩtigire maũndũ macio. Ndajoinire kwaya ĩtagwo Gatimũ Catholic Church. Kũu nĩkuo ndainĩire na ndainagĩra Gatimũ na ngacoka ngainĩra Nyahururu tondũ arĩ ciĩmwe. Ũguo kwaya master ũrĩa warĩ mũnene thĩinĩ wa Nyahururu Catholic Church etagwo Mũnyaka. Hĩndĩ ĩyo ũhũri wakwa wa gatarama warĩ unique, very unique. Ũguo maũndũ mothe kwĩna igongona inene tũgĩthiĩ macindano ma nyĩmbo kana occasion ĩngĩ o yothe no nginya ingĩakorirwo hau nĩgetha hũre gatarama gakwa wega. Na I think kwarĩ mwaka wa 1989 tũgĩthiĩ tũkĩrekondi rwĩmbo kũrĩa Nairobi Royal Choir. Rĩu niĩ ndathiĩ kwaya ya Gatimũ kana ya Nyahururu Catholic Church na ngĩkĩmahũrĩra gatarama wega mũno nyĩmbo-inĩ. No ũririkane rwĩmbo rũu? Ĩni kaĩ itangĩkĩigua karoina gwa atĩrĩrĩ, ngũigua mũgambo kiuma na igũrũ niĩ nĩngũigua mũgambo. Icio ciainĩtwo hĩndĩ ĩyo na rwĩmbo rũu nĩ famous mũno kũrĩa ũngĩrũina Catholic-inĩ o yothe nĩrwanyitĩka nĩrũĩkaine rwatungĩtwo nĩ mwarimũ ũcio wetagwo Mũnyaka. Na ihinda rĩrĩ rĩothe hĩndĩ ya wabundithania kwaya rĩ, he wĩra ũngĩ ũraruta kana rĩu ũrafocus na ũcio? Cukuru nguma mwaka wa 19 nĩndacereirwo cukuru nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Ũguo ndarĩkirie 1999 na ngĩrekondi rwĩmbo rwa kwaya na the same year ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere hĩndĩ twainaga cia album. Rwĩmbo rwaku rwa mbere warĩ rũrĩkũ? Rwetagwo Meri. Tũhutĩrie hanini. Na ndiũĩ kana ndakĩrũririkana wega tondũ he mũndũ hihi ũngĩkorwo harĩa ahota rĩngĩ kũrigwo ũũ wetwo Meri na rwĩmbo rwĩtagwo Meri na andũ he rwĩmbo moĩ rwĩtagwo Meri. Harĩ rwĩmbo rwĩtagwo Meri ona ningĩ maringithanagia na mũndũ wĩtagwo Njoroge inagwo Meri ya Mĩhang'o. Njĩtagwo Meri makauga atĩrĩrĩ, nĩtũinĩte Meri ya Mĩhang'o. Ndigĩtinda ngĩkĩmera kinyi nĩ no tiruo. Na by the way ndingĩrũririkanaga rwĩmbo rũu tondũ rũtiamenyekanire mũno no nĩruo rwakĩhingũrire njĩra no hĩtahĩtie ciugo imwe. Nĩngũkũinĩra harĩa thutha ndecompose wega tondũ ndiũĩ ona rĩrĩa njĩrĩga kũigua meciria-inĩ makwa. Hĩndĩ ĩyo twainaga nyĩmbo 12 cia album. Cia album. Ngĩcoka ngĩthiĩ Nairobi. My Mother arĩ mũrata wa Mama Julia Lucy ũrĩa mũini. No mbere tũthiĩte Nairobi nĩndorĩtie mũndũ mũini mũnene mũno ngĩmũria ũhoro wa rwĩmbo nĩnyendaga kũina tondũ reke ngwĩre role model wakwa wa hĩndĩ ĩyo Zedong. Mama Julia Lucy nyĩmbo icio nĩndacinaga mũno na nĩtwainaga mũno nyĩmbo icio. Rĩu rĩ mama ngĩũria mũini gũthiaga atĩa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ gũtiarĩ kĩ, ũguo no umire na bara ũguo ũthiĩ Nairobi ũcoke wĩtũme ũthiĩ ũrũre kũu nginya kũrĩa ũkamenyera njĩra kũrĩa irĩ. Mũndũ ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ njethe ngiri igana rĩu rĩmwe. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ nyĩmbo ciacutagĩrwo nĩ River Road kana nĩ River Road. Ona gũtiarĩ maũndũ ma shooting hihi matibu marĩa marĩ manene andũ nĩmaracutaga kũrĩa ĩtagwo Joy Bringers kana ndiũĩ yetagwo atĩa KBC. Matibu macio mainagwo tene. Rĩu niĩ tũgĩcaria mbeca na My Mother rĩ, hĩndĩ ĩyo ngiri igana rĩmwe rĩ 1999 ciarĩ nyingĩ mũno makĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonire mbeca icio rĩ My Mother nĩakĩoĩ Mama Julia Lucy no tũtiũĩ nĩ kwa akoragwo no nĩtwaiguaga akoragwo kũrĩa River Road. By the grace ya Ngai nĩtwathire hĩndĩ ĩyo na tũgĩthiĩ nginya o gwake nduka-inĩ rĩu makĩoya-inĩ ndakĩrehe mwanake wakwa haha kĩine kĩ agĩta
muini itekugeta haha tondu nigucoka njarie tondu gake hau thutha-ini akirwa atiriri we ri andu aya ri utigire ni maina na maundu mothe ni marikira wega iyo ni instruction kuma kwa mama Julia Lucy ni ari handu hekagirwo practice na hau hake studio hindi yo gukia studio ciari ngumo hindi uini wari ngumo muno nene na ini mari ngumo nene muno tugithie kanyumba kake nyumba yake na hau uguo yekagirwo practice ikireherwo andu a guitar, solo guitar, bass guitar, rhythm na drama na riu urahuragira solo kamande wa kioi ore mwe no hindi yo ndari famous na rwimbo ari famous na kuhura guitar ni tugikiringa rwimbo hindi yo nyanake ciakwa ri na riu ni athuri ri etagwo Steve no ngetagwo Gathogo nyimbo cie mutwe tondu twikite practice mwaka mugima tutwina hanora uwe tuje matathi ithaa rimwe ni twarikitie practice ona tukarikia na studio kabuko gwa kigia wa Esther tugithie tukiina tugithirikia nyimbo tukiina ona o muthenya ucio o muthenya tumie mucii na twari na Nairobi twaina na twarikia anake akwa ngikimarekereria nigetha tugitigo twika maundu macio mangi maundu maya mangi ni makuhuria maratathi gwitiria kaseti tondu gio tungietereire macio matingĩekirwo hindi iyo riu ri hindi iria twakirikirie maundu macio na anake mainuka ri riu hindi umenya gutikiri atiriri tutiamenya kana guku no tondu turengagirwo mundu ri riu mumubuate oria rigithie twari tukerwo hari ha 10 hari ha 3 hari ha ikiria tukirikia maundu macio mothe twikaria gatathi kunyanga kana wiki imwe twarikia ri muthenya wa kuinuka tukiona hi mbeca ri ni twakirwo na nyingi muno tondu ona itina githia ona nguci ciathirire ta 30 na ni mwetetio na 89 igana uguo twahuthirie kindu ta 30 kindu hau uguo riu tukirika gucaria mundu uria nigetha ri tukimunengere kanyamu tondu Julia Lucy ti Julia Lucy uyu wanengerirwo tutwarithio uguo nigetha atige maundu mothe nimeka atia riu tondu tukira twatigia nyingi tugira ati tungimwethera ithano ri tugicokia guoko ri twahuthirie kindu ta 40 hau uguo mwanake muthenya uria aramenya ni twainuka tondu amenyire nikuoneka tutiamuonire na indo niamunengete rwimbo no nyimbo ciho enacio riu gucia turacaria nigetha tumuhoni twamuinuka tukimutigire kanyamu ni undu uria twika wega tiramuona gutire thimu mundu acaria na makinya riu thutha ucio tio ndacokire kumenya tondu twagicokie gutungana nake nginya ni ndamurite mbia kumbe baba gutigirira mbeca nigetha mutikamenye ati kiria ndakimurite enyu mwamwita mumuongerere ingi twamwita tumuongerere nake ni guciurira aciurira tugikiinuka riu ni ndeciria ati maundu macio mothe ni meguyuka wega ngikiambiriria wini ni muritu reke nguye wini ukoe muritu ungikona muini toborete wini-ini mundu ucio agereire maundu maritu muno na maundu manene tondu macio ni maundu okire gutungana namo into reality ya wini ni ndeciragia hihi muturire wakwa ni ugukigaruruka no ona ndathie gwitu kwanja ni ndirikanaga hari maredio mariho ma Panasonic kana ma Sony makoragwo na maspika meri uguo mwanake wa itura wari na kawezo wa kugura indo icio angiagire kindu ta kiu mwanake ucio timukinyaniru wega tondu manyambo macio maruma kugura ma cassette riu na ni mahuthagirwo muno ni makomboragwo muno tumathiko-ini tondu mari na microphone uguo riu tugakiario hari uguo ndiagiciria ni ngugitambũrwo muno ni undu uria ndirakiinire gakaseti gekirwo haria ri ngona guti mundu wina ho na ngakona ni mwenyewe ndiragathikiria ona guti mundu anjuria guti mundu haya mari gwathirie kuina ri ngikiumira uguo guthie kwendia uguo kaseti kururia indo uraciuria ko ndiraciuria matura kwa matura ndu gicagi kana Nairobi ti Nairobi ndirakorio ndathi Nairobi no ndathia Naivasha ngathie Girigiri ngathie Nyeri ngathie uguo tumatura mananyukie ngorora uguo
no rĩu ũgacoka ũgakora atĩ ũracoka mũhuko ngakorwo mami ũrĩa wakwa ngamwĩra ũini nĩ mũritũ no tondũ ndĩrageria gũkĩmenyeka rĩ nyongerera ingĩ mbeca ngakĩongererwo ngathingagĩrĩra ningĩ mĩhuko igana ũna ya kaseti ya packet tokorwo tũnyamũ 10 rĩu ndĩrarĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩracokanĩrĩrĩka nĩrĩo ndacokire ngĩtũngana na aini tene aini nĩ mainaga kũrĩa street-inĩ mahũraga show kũrĩa street-inĩ na ingĩ mamenyekeire hau kĩambĩrĩria gũtukana nao na andũ arĩa ndambire gũtukana twambire kũnyitana na squad ya mũthuri wahetwo tũmacini nĩ mũndũ wĩtagwo Njenga Njenga nĩ gũteng'era akoragwo kũrĩa Nyahururu tũmacini tũu nĩtuo twagĩthiũrũrũkaga natuo rĩu nĩkuo twagĩthiĩ tũgĩcoka tũgĩkorana na andũ ta Mũigai wa Njoroge Mũigai nĩainĩte karwĩmbo no andĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ria either andĩkĩtwo nĩ Ria na mũtumia warĩ ho mainaga nake hau niho ndambĩrĩirie kuonera a Mũigai no hĩndĩ matioĩkaine hĩndĩ ĩyo ona iria ingĩ matioĩkaine mũno tũgĩthianga ũguo nao masquad kana hihi rĩu okorwo ndwĩ squad-inĩ ĩno tondũ hĩndĩ ĩyo show ciakĩrĩ nyingĩ nĩ mũgũgĩtũngana taũni-inĩ fulani mũgakĩgayana ithomo nĩgetha mũndũ akĩendie ũgakĩgathĩra tũkaseti hĩndĩ ĩyo kaseti mwendagia mbeca cigana no igana ciendagio igana hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ nĩ tuoka rĩu nĩ twarĩkia kĩndũ gĩtagwo 202 rĩ ngĩthiĩ na squad ya mũtumia wetagwo Ani Ani rĩ arĩ na macini no we endagia ndawa cia mĩtĩ hĩndĩ ĩyo ũini wakwa naguo ũthinĩkanire ona nĩndĩrahota kwĩgũrĩra kĩndũ ona kĩratũ ona nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ ndathiaga na rami thiĩte ũguo ngĩambia kũigua iratũ ciambia kũgamba kanga na itigambaga cia mbere ngĩrora rĩ ndira rĩ imanĩte ũguo rĩu kĩratũ kĩarĩ kĩa mũtumba na kĩhana ta gĩathondeketwo ta katoni kana kĩndũ ndiũĩ kĩarĩ gĩa kĩ tũcuma tũkambĩrĩria kumana na gũkũ rĩu tũgambĩte kana o rĩrĩ thiĩte rĩ ngĩigua ndira nĩcioima na gĩkĩ kĩngĩ ngĩmenya ndingĩgĩthiĩ na ndira ngĩruta ũini wanginyĩtie hĩndĩ ĩyo hau atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ingĩhota nginya kwĩgũrĩra njũrĩte rĩ hĩndĩ ĩno nĩwendia cikĩrĩa kaseti ciaku wega no ũrendia no rĩu ũrendia twĩrĩ tũtatũ ũkamba ũkarĩa mbeca irĩkũ harĩ cia gũcokia stock ndũngĩona rĩu rĩrĩa twatwarire na mũtumia ũcio mũndũ ngakĩina twĩrĩ ona ndakorwo ndĩ tha-inĩ cia mũtumia ũcio harĩa aruti ake a wĩra nĩgetha ngakĩheo irio na ha gũgĩkoma rĩrĩ rĩngĩ ngĩandĩkwo wĩra ũcio wa kwendia ndawa ngĩamba gũtiga ũini hĩndĩ nĩ mwaka ũrĩkũ 202 twendia nginya 203 204 ndacoka gwitũ gĩcagi tondũ maũndũ nĩ maritũha mũno na mũtumia ũrĩa twahĩtania ngĩamba gũcoka ndacoka rĩ 205 rĩ 204 CD nĩ ciambĩrĩria PCD nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa kumĩra rĩu ngĩgĩciria atĩrĩ to ngĩoe PCD ya nyĩmbo iria ciakwa ngĩkĩoya 205 ngĩoywo nĩ mũndũ warĩ Nyahururu na nĩ rĩtwa rĩake rĩrariganĩra mũno no nĩ mũndũ ũĩkaine gũkũ mĩtambo-inĩ ya social media ndaririkana nĩ ngũkwĩra ngĩoywo nyĩmbo icio ngĩcoka ngĩũka Nancy Mũgũre arĩ mũrata wakwa twarĩ ndũgũ mũno hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo akĩnyonia mũndũ ũkũnyendetera nyĩmbo icio tondũ gũkũ nĩ ndoywo no gũtirĩ mũndũ ũngĩendete mũndũ ũcio etagwo Mr. Watenga na arutaga wĩra kũrĩa KBC tũgĩthiĩ akĩnyendetera nyĩmbo ngĩkĩambĩrĩria rĩu ningĩ gũkendia CD ndakĩambĩrĩria CD icio nĩ ciagĩkire wega tondũ nĩ citũmĩte ngorwo hinya wacio wa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩguo ũtũmĩte ngorwo hana ũguo nginya ũmũthĩ hĩndĩ ĩyo CD mauma mbeca cigana tondũ hana watwĩra kaseti yaumaga ciringi igana yaumaga 200 na nduka-inĩ tũkendia 250 nduka-inĩ ciendagia 250 no ithuĩ twamendagĩria 200 hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo no nĩ gathabarĩ ũthiĩte rĩu nginyagia na watwĩra hĩndĩ ĩyo CD cioka nĩcio cioka cia kuoya
ciakwa onoko ndioikaine no rä tondå gå tiarä nyingä rä å guo nä twathia å gathiä wakägathia tå cindi twaku kå ndå å gakiona nä wendia tå nyamå ta twendi nä mbeca nyingä må no hä ndä ä yo hä ndä wa rekondi nyä mbo cigana 8 no kaseti twarekondaga nyä mbo 12 after rä u CD rä wacokire after CD rä kä ndå 207 nä rä o twarä na må ini å gwä two Wachira na nä må tigairä na nä nä å må wa cia Kairåmbi ngä må ria atä rä rä My mother rä agä korwo nä athiä ritaya rä u nä atigana å horo wa nä support haha nä getha ngä ige kawä ra kä nja atä rä rä ngå kå he 100,000 menya å rä å gwä ka nacio na ningä ra Wachira rä u haha tondå ndä na tå beca ta 100,000 rä tå he idea ya å rä a tå ngä ka koguo tondå retia ndå na idea ndä na idea akä njä atä rä ä ka å guo marä ra maya ma kuoya video rä tå gure kamera tå gure kompyuta ndä moita rä u Wachira nä areka know how ka kompyuta nä ekaga typesetting tondå ta kä u å guo na Wachira nä må ndå ya idea nyingä må no warä na idea ngä kä mwä ra nä sawa ngä nengerwo mbeca tå gä thiä Nairobi ngä kompyuta na tå kä gå ra kamera nake My mother rä nä akoiga nduka na tondå ndamenya må hå ri wakwa wa mbica ta kå rigwo nä kamera må themba å rä kå rä na hä ndä ä yo nä mä aka ä rä watwo nä kä ndå 207 nä kamkonda kana nä kamkonda getagwo kamini DV nä kamkonda karä kamini DV na gä kompyuta kä rä a gä akä rä gä a gä konyo rä u rä tå kä heo handå o hanini ha kũiga kompyuta rä u aini twamoyaga tå hå nä getha tå hote kwä ruta gwä ka atä na kwenji market na mwä ra kinya kå kwendeti rä u Wachira rä we rä u kä rä a twekaga rä må ndå aratwendeirie software rä twamå hå ragä ra thimå wä ra rä u twakinya haha tå gwä ka atä ngekä ra kä ndå ta 200 tå kamå hå rä ra thimå Wachira nake nä må ndå woä kå nyita maå ndå na ihenya må no akä menya no nä ndaikarire ta mwaka må gima itarä ndahuta nginya hau kama house kau onake ningä Wachira ndarajä tä kä ria ningä njä ke atä no rä u idea nä cingä hire må twe nwanyita na macini nä ciaku nä ciakwa macini no ndå rahutia ndirahutia rä u twä hau rä nä hokire må rata wakwa wä tagwo Tony wa Njenga etagwo Ngonyore akä njä atä rä tå tiganä re wä ra wa kå rekondi hä ndä ä yo harä a rä tuoya aini na mona å rä a tå reka rä nä twathiä na tå wä ra tå iganona arabu nä ndatigä tie tå beca tå nini harä a twa iria ndanetwo ciatigä te 21 ngä mwä ra rä u tå kå iga studio na mbeca tå tirä akä njä wä na mbeca igana ngä ma ndä na 21 akä njä icio nä cikwambia tå twethe nyå mba handå hangä haya ngä hä tä kä ra ndä kå igana må raiganä ra wä ra nä waruta mbeca ciothe rä u twakinya kå rä a studio gä akä rehe må ndå gwä two ndiä kana nä keyboard ä yo twendeirio rä u tũtanagå rä te keyboard rä må tungatiri wä tagwo George kana George Brown wa Full Gospel nä wa programaga nyä mbo rä u twathiaga kanitha wa Full Gospel wa Nyahururu hä ndä ä yo kinanda kä ndingä thikara getagwo ndiä kagetagwo 550 kagetagwo atä gä arä kä disket rä u tå gathiä tå gaprograma tå gacoka tågoka tå gaikä rä ra kompyuta-inä rä u å guo nä guo twekaga tå gä coka ndiä kana nä Njenga wa Kiringianga kana nä Muigai wendeirie Tony keyboard anga na microphone mixer akä rä nayo nä ciake na kompyuta ena cio rä u hä ndä ä twaiga studio ä yo rä gwakinya kahinda kanini Tony akä remererwo akieheria production yake ya audio na ningä tigwo nyå mba ä yo na video reke ini rä tå cåne na Wachira nyå mba mä eri ä tatå angena tå tiahotete kå rä ha hä ndä ä yo maiganana biacara rä na Tony rä Wachira må rä onake tå rä ona Wachira tå ona Wachira haha tå kä ona ta tå kå remwo nä kwagä a na post election violence no aririkana 27 harä a ndithemba hau å guo tuoiti hau Januari-inä rä niä ndiå
ka CD twarutire kuka mundu oete ndio kandi mundu arehe tumwendetire ngegwiciria harĩa CD kau twarutire ngarigwo nĩ atĩa twakonire hĩndĩ tũikaite mĩeri ĩyo tũtĩ twahingire nyũmba tũrĩ otha-inĩ cia mwene na nginya gĩa kũrĩa tũtirona we tũkĩona ga CD kau rĩ mũtungatĩri ho wetagwo wa Rũtere na nĩahurũkire rĩ agĩkorwo tũkĩona hĩndĩ ĩyo twĩ haha twĩna tha nyingĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũnjaruo no yaga hĩndĩ njaruo matioragio rĩu arĩ akĩraga nginya ũrĩa twahĩa andũ makuĩte na kĩmena mena mĩcare na ndũna rĩu nĩoyaga agĩcoka akĩrehe tũkĩendete tũkĩrorera ũguo rĩ tũkĩmwĩra agĩtũria atĩrĩrĩ gaka nĩ gaku ga CD ngĩmwĩra nĩ ithuĩ tũheanĩte wĩra wa kuoya tũreherwo ũũ nĩguo kũhana thaa ici nyendereire nyamũ wĩra ũyũ ona itherũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he 15,000 haiya nĩ ga CD kamwe nĩ ga CD mũndũ akĩruta mũhuko mbeca 15,000 wũi tũkĩ twahutia 15,000 tũkĩ twahutia nĩarĩ mũciĩ wa ciana rĩu rĩ ahunjia acio a tene nĩ marĩ na ũjanja marĩ naguo ndikwenda kũgweta ahunjia acio tondũ nĩathire akĩrehe ahunjia angĩ tũkamenderia ndoĩ ũhoro wa kũ-duplicate nĩtuonire na ndakwĩra kuma hĩndĩ ĩyo tũtiacokire kũgwagwa rĩngĩ ũhoro wa kuona mbia na hĩndĩ o mũhunjia warehwo mũramwenderio 15,000 mũkĩenderia ahunjia ta 5 rĩ mũgacoka mũgathiĩ mũkoya hĩndĩ ĩyo andũ matiakiuma na kũrĩa matuĩka refugees ma ADP rĩu mũndũ akoya yake 10 agatwara rĩu tukamoya video akĩmahe irio rĩu tukamba gwĩkĩra harĩa mbere bara ĩrĩa tugacoka tugoka tuoete tũvideo tũtũ twamoya rĩ tugatukania na video ĩno magatũmĩra athũngũ ũguo nĩguo wĩra ũcio nĩguo mekaga tũkĩona mbia reke ngwĩre tondũ twahutirie ta 100 rĩngĩ ndũri nĩ tikuga atĩ wiki ĩno nĩ ũmũthĩ rũciũ mũtungatĩri ũcio agoka mũthenya ũcio ũngĩ ũcio agoka mũthenya ũguo marehirwo 15 tugacoka tũgathiĩ tukamarĩhia ta 5,000 cia gũthiĩ kũmoya tũvideo tũu kwao ũguo mũndũ atũrĩhaga 20 ũguo nĩguo gwathire kuma hau tũtiagwagũire rĩngĩ production yakwa ĩgĩthiĩ na mbere na ĩkĩmenyeka hĩndĩ ũretwo Mary Production ĩtagwo Mary Production na aini aingĩ nĩmokire na magĩteithĩkĩra gwakwa mũno na aingĩ magĩũka magĩteithĩkĩra mũno moko-inĩ makwa aingĩ moĩkaine ta Mũraga wa Kĩgoco nĩcio ndĩmũĩ ndũkĩmũĩ nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Ngarũya Junior ũcio nĩ ndarehire Nairobi rita rĩa mbere arekondi tondũ arekondire studio cia Nairobi na tondũ no nĩ ndakiũĩ maũndũ ma Nairobi ũguo nĩ ndamũtwarire na orĩte kwao agathiĩ gũikaraga kũrĩa Thubukia ũguo matiiguanaga na ithe mũno matiiguanaga na ithe na hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre Ngai nĩaikaga mũndũ kũndũ kũnene tondũ niĩ nyonaga Ngai nĩambaragia mũndũ tondũ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo nowe akĩrĩ mũini proper andĩkĩtwo nĩ kanitha wĩho wetagwo GOA kana wetagwo atĩa kũu nĩkuo atongoragia Kĩgoco rĩu agĩũka akĩnjĩra rĩu mũndũ wakwa ndĩna nyĩmbo haha na nyendaga kũina njĩra ũrĩa gũgũthiĩ ngĩkĩmũtarĩria ũrĩa gũgũthiĩ akĩnjĩra nĩaramenya ithe ena Pastors Day mũthenya fulani na ndĩrenda tũgathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ mwandĩkĩri aranyinĩra ngĩandĩkaga nyĩmbo twĩna mũkũrinũ wĩtagwo Barnabas nĩ ithuĩ twarĩ backups ake ũguo nĩ aine tũcoke tũke Nairobi harĩa Limuru tũgĩkora baba wao Bishop Ngarũya nĩgetha twarĩrĩrie mwanake aheo mbia cia kũrekondi no ithe nĩaregaga tũkĩmũiguithia biũ tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginya Nairobi kũrekondi studio yetagwo Anga Soundtrack na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ndacokire na gũkũ athiĩ ona mbere na gũpepea akĩina rwĩmbo rwetagwo December
ngai ndogo kia mweri wa December to ni ugatiga andu aingi karimbo kau kari kega muno tukimuhura backup na tukimuteithiriria maundu macio mothe ithe gicoka githia kimuriha no njigu ati rwaikarie muno studio rungigakiyirwo mbia no mundu ucio kuma hau ndacokire kugwa ringi andu ta Murage wa Kigoco ni ni ndikimonetie njira ya maundu macio mothe uguo na iringi muno aria mateithikire production ni yakwa ya Mary Production haria riu haria ahunjia tungatiri moka magura CD na wakiwe monire kanyamu yuke kwa bararĩtie no ikaririo haria ga studio kana ugio hingwe studio riu kuma hau ri kindu mwaka wa 2013 gicenjia kuu ngithie Olympia na ni studio riu tugithia tugikaga tugicenjagia maundu maya maracenjio o muthenya riu Olympia niko ndacenjia uhoro wa kuoya video kuhura mbica na gwika maundu maria mothe mabatarikanaga ma video na nindikaga printing na nduka ya printing na maundu macio mothe na kanyamu karia gothe ndinako kaugite mawira-ini mariku mawira-ini macio kuma kurega thukuru kwendia kuinithia kwaya kwendia ndawa cia miti kwanjĩrĩria uhoro wa kurekondi nyĩmbo na gũshuti video nginya hau ũkinyĩte mwĩtagwo Mary we mũini ũcio na nyĩmbo cigana thaa ici rĩ nĩ ndacokire ngĩina 2005 2006 ndainire album ĩngĩ ĩtagwo Rebecca na rwĩmbo rũu rita rĩa mbere harĩa ndathire gũperformera rĩ Pastor Kuria kana Bishop Kuria Man Kush ni arehete crusade haria Nyahururu na mundu ucio wa Ngai hindi ari na kibari iguru muno na akoragwo inoro hindi iyo hende mareha gibindi tukume na JJ hutia mundu marehana Wanjikũ wa Njũgũna niyo hutia mundu niyo etagwo hutia mundu riu ri na uria wari mutabarania wa crusade yake etagwo Mwangi wa Rũrĩmĩ ni etagwo riu ni mutungatĩri Mwangi riu hindi imwe ndina haria ri magikorwo matiri ni ndina ga CD no nyamu igwitwo macini iria ciathakaga hindi iyo etagwo DVD player ri ndari na remote na rwimbo rũu ndainaga rwetagwo Rebecca ri rwari na namba 3 riu ni nyine uguo tondu hatia na muini ungi ri nginya ukinyererwo ngina Kuria ngari-ini etereire riu etwo ri karimbo kau niko ndarigĩrĩirie nako riu agĩũka ũguo ngĩhoreria macini nigetha nyumange ihenya njukua-inĩ tondu Bishop ni hindi okĩte ngĩthi kuma agĩũka akĩnyita akĩnjĩra rwĩmbo rũu cokera ngĩrũcokera haria ri riu ndikĩna hatirĩ na remote anjĩre ina icio ciothe nginya riu rũkinyĩrwo endo rwai rwa kaigana rwa gatatũ no rwĩmbo nĩ kĩndũ ndagĩka 5 ndainire ũguo ndagĩka 10 nginya gũkinyĩrĩrwo na nĩ athire na akĩrũhũra hindi iyo ndecieni rũu karega no rũtiagĩkire wega gĩcoka ngĩina rũngĩ album ĩngĩ tũcinaga nyĩmbo 12 hindi iyo tondu hindi iyo kwarĩ bado cassette ũguo ndĩna album ta 5 iria ndainĩte hindi iyo no rĩu nĩ ndinĩte macingo mangĩ ũguo nyĩmbo ingĩtũgũtara nĩ ta ndĩna 30 kĩndũ iria recorded na nyingĩ video atineza yake ni wakiruta wĩra mwega mũno makĩria na no waitwo nĩ ũkĩka videography nĩ ũrekondaga nyĩmbo na kũhũra mbica njega mũno na ndĩ customer bado ana wĩra mwega mũno mũraruta na hihi he mũndũ wĩ harĩa ũguo nja ena passion ya ũini kana hihi ena passion ya kwanjia either nĩ biacara kana tuge rĩngĩ nĩ mũndũ wĩ harĩa ũguo nja nĩ athire nginya akĩgũra kwa andũ magũraga kamera matige nginya kũhũthĩra matige mekwanjia no ena passion ĩyo ũngĩmwĩra atĩa wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo determination ndũngĩiga wĩra ũtendete wanyita ona ũini ũrona rĩ ũtũrĩaga mbia tondu ndingiuga atĩ ũini ũcio rĩ tiga no harĩa hinya ũcio na rĩtwa rĩu rĩa gũkorwo nĩ Mary ũyũ nĩ mũini rĩtwa rĩgatũma heo wĩra na njĩra ingĩ rĩ ndingiuga atĩ ũini nĩ wahete mbia kana nĩ ũhete mbia na ũini nĩ ũrĩaga mbia nyingĩ mũno ũngĩgakinyanĩra ona ndĩna rwĩmbo
nyimbo cigana ona nyinite na no mbia iriaga gikomba kiega kia mbia no tondu undu ucio uri thiini wakwa ri no kio njika no kio thia na mbere na kuina riu hari andu mambagia biacara mundu ucio atananina mweri umwe ri atambia gukua ngoro ta riu ni ndu igua ndaikarie mieri 6 ingikona nginya customer uguo nginya ria kuria no kiari thina no tugi sukumithania haria nginya uhoro ucio ugitana round tukiambiriria kuona ngai ndungihingwa biacara umuthi na ni urenda rucio wiki atia riu ni thomithagia andu maundu ma production na andu aingi muno aria marutaga ma TV ni mayo urona aria marutaga wira kwa Jambo TV ira ya Jaiburu ni andu aria fundithĩtie wira na tu TV tungi tuyo kuu tunini twa Nairobi anake aingi nira njetheire wira na makona kuu uguo na hari andu thomithagia ukona mwanake uyu ri ni mwanake urenda wira uyu makiria nacio niyo masakidaga na ni hari andu thomithitie magacoka magathi kuruta mawira mangi magacenjia immediately ona ini tari mukuriire maitho agacenjia undu ucio ihenya no riu akagerio tariu hari mwanake ndabundithĩtie wira agicoka agĩũka akĩũrwo nĩ mũndũ akĩrwo niĩ nĩngũkũruta wega makĩria gũkĩra ũrĩa rĩu rĩthiĩ nĩ atĩa gwagĩthire anga magĩcoka makĩhĩtania na hĩndĩ mwanake nĩ mũrĩhĩre mbeca ciothe nĩ ithe na ithe no ndĩrakĩmũmenta along the way akĩũra rĩu acoka kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu reke njoke ndĩkĩrĩrie harĩa ndekĩte atĩa ndatigĩtie na ũhe wĩra ngĩmwĩra rĩu thaa ici ndũngĩona thaa ici ndũngĩona tondũ already ndamenye mũndũ ũcio ũrĩa ahana nĩ andũ arĩa matoĩ gwetere ũndũ wothe nĩ gweterera wetagĩrĩrwo na ũngĩkorwo wĩ mũndũ patient nĩ ũkuona maũndũ mega nĩguo mũini wĩ harĩa nja acitũragũrĩra nyĩmbo ciake agathiaga studio akĩraga rwĩmbo ti rwega ndiũĩ kana nĩ ũracemania kũndũ ũgathiĩ ũkĩoya rwĩmbo ti rwega agathiĩ studio akĩoya rwĩmbo ti rwega araigua kangĩkua ngoro we nĩ wanjĩrĩirie harĩa he kaseti ũka nginya hau tũrĩ thaa ici atĩ nyĩmbo ci nginya YouTube ũngĩmũmĩrĩria atĩa rĩu rĩ ũini ti mũhũthũ ũguo ũreciria na tene aini arĩa njiguaga a tene rĩ nĩgetha mũndũ aine na gũtuĩke rwĩmbo rũu nĩ ekũrĩrĩria wakorwo ũthikĩrĩirio nĩ andũ angĩ ta 5 nĩgetha rũkarũngwo kiugo gĩkĩ eheria gĩkĩ kĩa gĩkĩ tarĩu rwĩmbo nĩ art rĩu ũngĩthikĩrĩria art ta cia Mũigai wa Njoroge ũthikĩrĩrie aingĩ ta art ta cia mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa Rũtara rwĩmbo rũu nĩ ũrabatara nĩ ũraigua nĩ ũrenda gwĩka atĩa kũrũthikĩrĩria no rĩu hakĩrĩ ingĩ tondũ the producer onani wa audio harĩ nyĩmbo ciũkaga harĩa ũkarigwo na ndũngĩrũnga mũndũ ũcio ũngĩhĩtio mwĩre ndangĩiguithĩka kauga atĩrĩrĩ we ndũrenda nyine na ndũrenda thereme nĩ wona rĩrĩa kĩheo ngamuga bas kĩine ina no wathikĩrĩria marwĩmbo ũkauga woi rũrũma reke mbia twandĩkĩre biacara-inĩ ona ngĩenda kĩndũ ithuĩ nĩ tũkũrekondi perfectly nĩ kũhũrĩrwo wega ona mĩgambo nĩ kuma wega no rwĩmbo rwake ũrĩa ainĩte nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ ũguo aini nĩ matake time na mũndũ aina rĩ ndageciria atĩ agũka gũtonga o rĩmwe ũini nĩ ũrĩ marũngo na gacunjĩ kanini nĩ karĩa moka atĩ nĩigĩte matohorete enda-inĩ ũmũthĩ rũcio ũndũ ũcio ũrehagwo nĩ Ngai ũndũ ũcio tondũ korwo nĩ ũcerebu rĩ kana ũndũ ũcio wa kũmenya ingĩanamenyekana kũringana na ũrĩa ndanatindĩka maũndũ makwa kũrĩa ũini-inĩ mũini nĩ abatiĩ gũtuĩka mũndũ mwetereri ũtunge kĩndũ kĩega ũtunge message njega na melody njega we ũhũrĩrwo wega weterere Ngai tũgakũrekereria rĩ ũkũrĩ ciũria igĩrĩ na nĩcio ngwenda ũcinyitithanie wa mbere ũtwĩre tondũ ũkĩrĩ mũini ũtwĩre nyĩmbo ciaku kũrĩa tũngĩciona wa kerĩ no audio producer videographer photographer nĩ watũmĩka nginya printing and the rest mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra nĩenda gũcutĩrwo rwĩmbo nĩenda kũrekondĩrwo rwĩmbo kana mawĩra mau mangĩ angĩkuona atĩa rĩu rĩ YouTube njĩtagwo John Melly na nĩkuo ngoragwo na channel yakwa ya YouTube nĩguo ĩtagwo
Nyahururu iko ndĩ na studio nĩ njĩkaga streamaga live streaming nĩ njoyaga video cia nyĩmbo cia movies, ona movies nĩ njoyaga nyingĩ mũno andũ maciũĩ. Ta rĩu harĩ ka movie ndorete getagwo Mwana wa Nduma-inĩ, andũ hau kabere nĩ makoĩ na karĩ ngumo nene mũno. Na nĩ hũraga mbica njega mũno occasion kana cia studio ngĩenda very ciĩna quality njega. Na ũngĩkĩenda kũnyona ndiũĩ kana no ngĩheane namba. Mahe namba Nĩ 0721 252 749. Mĩcokere rĩngĩ 0721 252 749. Thengiũ mũno makĩria, mwĩtagwo John Mary na Ngai akũrathime mũno na biacara ĩraruta rĩ ũguo wanjĩrĩirie harĩa gũkorwo ambatĩrĩte rĩ arogũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rathimwo mũno makĩria. Mwĩrĩ witũ nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ wakĩigua mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ agĩtagwo John Mary, na nĩ wakĩigua rũgano rwake very much inspiring. Kuona wĩ hau ũguo ũrona hihi maũndũ kamaragĩthi kahora, nĩ agĩtwĩra tũgĩe na patience nĩgetha tũkinyĩre nginya harĩa ithuĩ tũrabatara. Ngatho cia mwanya mũno, kariĩ ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũkorwo ũgĩtiga comment yaku hau ũguo, na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ namba yakwa nĩyo 07437370. Na mũthenya wa ũmũthĩ video itũ tũramĩcutĩra gũkũ mũkawa-inĩ wa Eastward Hotel ũrĩa wĩkũ kũndũ gwagĩtwo Nyahururu town. Namba ciao nĩ ũragĩciona haha ũguo, ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao wĩna family ũrenda kũmarehe handũ, wĩna event yaku na nĩ wabatara handũ hena horo, we nĩ woka no wacererwo handũ, nĩ wabatara handũ ũngĩkorwo ũgĩkoma ũguo, na arĩa makĩenda gũthiĩ nginya honeymoon no ũkorwo ũgĩcera gũkũ kwao. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na Ngai witũ aromwenda mũno makĩria.